We urerorera Barothi wa Thayo TV utanaba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Morning Rev Cephas. Barothi ni ndi mwega muno na Thayo Negwa na Ngai ni ahotanĩire tutikiri okuo negwa na turi na Ngai. Yes wow na tugicokeria ngatho na arĩa matwĩroreire kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ ngĩingĩra Facebook ni egũkuona hau video wa page ya Kĩgonci FM Kenya na kũrĩa Barothi wa Thayo page nĩ wega ũshare video tondũ tũmbĩkire tũrarĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya ya mahoya ũyũ nĩguo bũrũri witũ rũcinĩ rwa mũthĩ tũgũkorwo tũgĩka. Yes. Leuli. Twĩrĩgaine kĩndũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩehu. Gĩtiarĩ harĩa gĩkinyĩte rĩu. Ndio titaliu. Na wewe ni urona nĩnjũĩ wĩ mũrĩ andũ amwe arĩa ma-affectĩtwo mũno. Nĩguo. Tondũ gathering ya mbere nĩ kanitha. Yes. Rĩu ndikĩũĩ kũra ona ashirika aku no meteire kũigua rũciũ rĩ gĩthomo. By the way, twamũkagĩra ũhoro witũ kuma headquarter. Na bali marũa nĩ maratukinyĩire. Okay. By the way, na maratũra kuma Monday. Kuma Monday. Kanitha tũbatiĩ gũkorwo tũtokorwo tũkĩũngana by the way. Macio nĩ marũa kuma headquarter kuma no mena tũrĩ presiding bishop witũ kwĩ andũ meciragia hihi nĩ mũnene CCI. Tatu heka brief history kanini. By the way ndietirie mũnene CCI. CCI Dandora nĩ branch ya CCI. Nĩ kũrĩ presiding bishop witũ ũrĩa wa akorwo kũrĩa Thika tago presiding tago Bishop Mlandi. Nĩ Bishop Mlandi nĩwe founder wa CCI. Okay. Nĩwe ma-foundire CCI 1964. Ũkoguo nĩo matũretagĩrĩra gwĩka atĩa. Na twakĩandĩkĩrwo marũa tũrerwo kuma Monday. By the way, ndio ndĩrarũga mĩcemanio ya taũni. Tũtirĩ na lunch or meetings. Ona tũtirĩ nayo by the way. Ona mĩcemanio ya kanitha-inĩ. Twetereire ũrĩa tũrerirwo nginya rĩu marohere magĩtũkinya. By the way, nginya page ya CCI marũa macio meho. Ona twandĩkĩrwo kuma gwĩkĩre kũrĩ anene itũ kuma Monday. Tũrerwo tutikaigue guoya kũrũgamia Sunday igĩrĩ kana ithatũ. Yes. Okay. Ũngĩrora kũrĩa Italy wĩta mũtungatĩri nĩ ũkuona mũno kũrĩa gwĩciria kanitha wa Catholic. Yes. Tondũ nĩ ũkĩwĩrwo muona ĩkũu. Na nĩ kũronekana mabatha maingĩ nĩ marakuire nĩ ũndũ wa coronavirus. Nĩ kũrarĩ na ũtaũku tofauti Kenyans and Kenyan preachers to be so specific. Ũgakora andũ aingĩ mena motaũku matiganĩte. Na kũrĩa andũ still mathiria against nĩ kĩronire Italy kĩgũthwo mũno especially kanitha tondũ kũrĩa atungatĩri moigire nĩ mekũhoera ũcio mena coronavirus. Ũgakora kĩng'ũki gĩkĩ gĩtirenda kũmenya wĩũ. Na ũgakora kanitha nĩ ũrahutirio na njĩra nene mũno kũrĩa Italy. Ona gũkĩrĩa atungatĩri mathire gũkĩhoera ashirika makiuga no mahonie corona. But all of a sudden kũrakĩonekana nginya kũrageragia gũtracwo andũ arĩa mathiĩte service nĩgetha mamenyekane kũrĩa mekũrutwo. Tondũ kũragĩkwo na one magĩtuĩkire kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Rĩu kanitha rĩ na tũnĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio tũnĩ wĩ wa online mũno rĩ. Mũno. Ũrawoire na njĩra hana atĩa? Baadhi ya Barothi nĩ ũgakuga atĩrĩrĩ tarũ thĩinĩ Biblia kwĩna cases tofauti tũngĩbara. Hena story ya mũndũ nyendete mũno etagwo Miriamu na Haroni na Musa thĩinĩ wa Ndari 12 kwĩ hĩndĩ gwakinyire magĩũkĩrĩra Musa mũno na Ngai akĩrakara na Miriamu akĩhũrwo na mango. Na no menyero gwatuĩkire Miriamu tondũ nĩ ahũrwo na mango no nginya athiĩ nja ya kambĩ aiguo nja ya kambĩ ndukũ mũgwanja ndagatukane na andũ angĩ ndagatukane na brother akĩiguo kando. Kĩũria nĩ rĩrĩ Musa agire kũmũhoera nĩkĩ? Nĩ angĩamũhoire ndirarimĩtie atĩ Ngai ndahonanagia. Ngai nĩ ahonanagia no Ngai nĩatũhete ũũgĩ. He ũndũ Ngai atangĩgwĩkĩra ũbatiĩ gwĩka. Barothi ndũngĩmenya harĩa hena irima ũthiĩ ho ugereke ngũ irima Ngai andũte tondũ Ngai nĩahotanaga. Ririkana nginyagĩrĩra ũrĩa Jesũ rĩahanaga atĩa atĩ wĩgũithie tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ ũkoywo rĩ woywo nĩ araika. Ndũngĩthiĩ wĩgũithie woywo nĩ ũkũgwa na ndũkuoywo. So koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũmũthĩ ũrĩ githĩ tũthiĩ mathibitarĩ twanjie kũhoya andũ arĩa mekũndũ mahone. Twaga gũthiĩ ona Jesũ Kristo agagũthiĩ gũtwa mathibitarĩ akĩhoyagĩra andũ othe makĩhonagia ona nĩguo kĩũrio kĩuge kĩũrio atĩ hujie tũhoyagĩra andũ makahona nĩ andũ mahonaga.
Ndanaigua andũ makĩũria atĩ akwa nĩ ahoyanagĩra rĩ. Ndathiambĩrĩrie na Kenyatta. That's the point. Na ona Jesu Kristo rĩ, by the way athire kari-inĩ karĩa ka Bethesda. Na mandĩko mugĩte akĩhonia mũndũ mũna hena andũ aingĩ agĩcoka agĩthiĩ. Na hena andũ aingĩ mũno agire kũhonia andũ acio nĩkĩ? Othe. Na hena andũ aingĩ mũno. So no gakomenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩatũhete ũgĩ tũhũthĩre. Na arabu nĩ wega ndũkaingĩrie andũ mũtino-inĩ kana ciana ciakwa na andũ kĩ. So no wega kwĩhũga. Tondũ for example, ithuĩ ndakora hena marũa twandĩkĩirwo kuma Monday. No nĩ tũkĩrĩtio gũthoma rũciũ. No rũciũ tũrakorwo nginya thome nĩgetha tũcoke tũige kuma Monday rĩ. No nginya tũrũmĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. In fact rĩu tani kanitha kwĩ andũ aingĩ mũno rĩ, ngeka atĩa? No tũthomere ibada ithatũ. No nginya tũige mita ĩmwe na nuthu. That's it. No nginya tũspray kũndũ kũu. Then from there you have to follow the order. Ũrĩa kũrĩ tondũ no nginya wĩmenyerere. For example, barothi Ngai ndangĩgwĩkĩra nduga Ngai ndangĩgwĩkĩra ũrĩa ũngĩka. Acha. Ndũngĩikorwo gwĩra mwathani atĩ thambia, ndangĩgũthambia. Aca, atĩ kana wĩkĩra wĩra mwathani hiũhĩria maĩ. Ũrĩa ũngĩka ũbatiĩ gwĩka. Kũrĩa ũtangĩhota rĩ, rĩu kũu wĩtĩkĩria Ngai. Do your best, let God do the rest. Ũrĩa ũtangĩka rĩ, ĩtĩkĩria mwathani. No ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩwe. So koguo no wega ona kanitha, ona hunjio the ti wĩtĩkio atĩ ndũrĩ na wĩtĩkio. Ithuothe tũrĩ wĩtĩkio by the way. Kwanja niĩ ndĩ wa wĩtĩkio mũnene mũno. Kwanja ndĩ mũhoyanĩri mũno. Kabisa. No nginya ingĩra andũ maigĩ ũrĩa kwĩrĩtwo na no nginya twĩmenyerere. Tondũ ngiuga atĩ uge atĩ ndũkwĩmenyerera atĩ Ngai nĩũkũgitĩra. Ũkũrwara na tũgũthike. Ũrĩa mũhonoku. Ĩni. Okay. Nĩ maka mũno barothi. But that's the thing. Na arabu no gatũmenya atĩrĩrĩ. Homa ĩno yũkĩte rĩ. Kwĩna dimension igĩrĩ. Na ndĩrakena tondũ andũ nĩ maramĩtaria na dimension itiganĩte. No he ũndũ ũmwe ũramakagia angĩkorwo nĩ ũkoretwo toguo uga nĩguo tũgĩboro mũno ũrĩa kũrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na he ũndũ ũramakirie mũno. Kwĩ drama ciathakĩtwo cia mũrimũ ta ũyũ ũgoka. 1981. Ndĩrarũmagĩrĩra kũndũ kũngĩ mararagia ũhoro ũcio. Nĩ gwathakĩtwo drama ya kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgoka homa ta ĩno. Just imagine that was 1981. Gwathakĩtwo drama na ũrĩa wathiĩ atĩ kĩmũrimũ ta gĩkĩ gĩũkĩte. Then 2011 kwĩna nĩ koronanagio mĩtambo-inĩ ĩngĩ still nĩ gwathakĩtwo drama ĩngĩ ya kĩũndũ ta gĩkĩ goka. That was then kwĩna 1981 then 2011 hena drama cia mĩrimũ ta ĩno yathakĩtwo. Then kwĩ mabuku maingĩ marathomwo. Kwĩ andũ mandĩkĩte igũrũ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgoka. Wĩ mwandĩki wa mabuku. But let me ask, he ibuku ndĩronire rĩandĩkĩtwo ndigũtinda ngĩgweta mwandĩki. Yes. No gũcina wa kũrĩa US. Nĩoigĩte nĩ gũkagĩa na kĩng'ũki ta gĩkĩ 2020. Agacoka akoiga atĩ nĩ gĩgacoka gĩcokere 2030. 10 years later gĩcoke gĩthiĩ biũ. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ na mũndũ ũcio kũna tuĩka acokire gĩkuo 2013. That's the by the ona ibuku rĩandĩkĩte I think 2008 nĩ mũtumia oĩkaine mũno actually na kwaria maũndũ maroka na makahinga. Nĩ oĩkaine mũno. Ũmenye na nĩ erĩ. He mũtumia na he mũndũ ũngĩ ibuku rĩngĩ rĩho rĩarĩtio ũhoro ũcio magatarĩria igũrũ rĩ mũrimũ. Actually ũyũ ũngĩ nĩatarĩria nginya nĩ gũkauma. Akauma nginya ha o harĩa raumire. Aya. Ibuku rĩho rĩtagwo ndigaretwo Eyes of the Darkness. Nginya kũrĩa mũrimũ ũkauma. Meaning rĩ kwĩna maũndũ marĩ magwete igũrũ mũrimũ ũyũ. Na nona nginya drama nĩ cenjetie gwĩka atĩa. Look at this. He ũndũ ũmwe ũramakia. Matukũ ma kũrigĩrĩria barothi rĩ. Mandĩko mugĩte hĩndĩ mũbinga Kristo agoka rĩ gũtikahũthagĩrwo mbia. No kĩũndũ nĩ kĩũndũ kĩranjĩkĩra wasiwasi. Tondũ ona maũndũ ma online nĩ magwete tondũ andũ magekaga maũndũ na thimũ. That's the point. Gũtikahũthagĩrwo mbia gũkahũthĩrwo either kandi. No rĩu kanitha woyũ rĩ ũmenye mũbinga Kristo hĩndĩ agoka rĩ we mwenye andũ othe magekĩrwo ga chip. Ũkagũraga kuma haha ũguo. Information yaku yothe ĩbindwo thĩinĩ wa ga chip gekĩrwo guoko. Koguo ndũkagũra kĩndũ kana kwendia ũtarĩ nako. Tondũ transactions ciothe rĩ cigekagĩrwo haha. Koguo ũkonagio computer yaku ũguo igathiĩ na mbere. So those are the things. Na koguo no nginya twambe tũmenye atĩrĩrĩ kwĩna ũrathi ũrahinga. Hĩndĩ ĩyo tweragwo ũguo rĩ gũtiagĩũkĩte ATM. Hĩndĩ ĩyo kwandĩkagwo gũtiũkĩte indo ta M-Pesa. Yes. So rĩu mũndũ acurũmĩrĩra maandĩko macio agacoka akona tekinoronjĩ ũrĩa tũthiĩte rĩ. Yes. Na gwakĩrwo na ningĩ tũgakĩnina na ũgĩ witũ. So nĩguo akĩmenyekana ũgĩ nĩ ũgoka na ũkĩre na twambie kwĩnina naguo. Look here,
borothi Kĩramaki nĩ haha he mũhunjia nĩendete mũno wa America etagwo Periston nĩendete kwaria maũndũ mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na he kaũndũ ũrandĩkire thĩinĩ wa woro yake na Karamaki na in fact nĩgacoka president wa America aratangatha nginya mũthenya wa ira na rĩu atĩrĩrĩ he mũndũ ũmwe ũramũiyire hitho atĩ laptop ĩno nĩ ũndũ ũcio computer ĩrĩa ĩrethaga ũhoro wa vaccine rĩ maramĩnemire rĩtwa maramĩta the 666 computer. What do you mean? Ndakwĩra ũngĩthiĩ page ya Periston nĩguo andĩkĩte iyo arauga atĩrĩrĩ computer ĩrĩa ĩrethaga vaccine ya coronavirus maramĩnemire the 666 computer. Rĩu arauga atĩrĩrĩ is it that coincidence atĩ nĩ ĩranĩmwo 666 ndire kuga ati 660 nĩ gũtokora ta ndĩgĩo kanitha twĩ gũkũ kanitha no nginya twambe tuoyo icoke yuke kanitha twathie no ndĩenda tuone atĩrĩ twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria regardless kana hena views ingĩ ngwaria haha but no gakomenya twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria ona tũgĩthia na mbere kũhoya reke tũhoye tondũ mwathani no oke kahinda gothe rĩu arabu rĩ kora cikora tuka atĩrĩrĩ owe arandĩka hau ruga atĩrĩrĩ America rĩ nĩ kũratukire nigetha mũndũ wothe ndagatinde agĩthiĩ thibitarĩ kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere andũ no nĩ kũra suggestwo ndikana ũndũ nĩ ũrahĩtũkirio atĩ andũ othe nĩ megũkorwo ka biochip nigetha rĩu ũyũ nĩyo suggestion ĩrarutwo atĩ gwĩkorwo ka biochip nigetha ũkaroragwo health yaku o harĩa ũrĩ onokorwo wĩ mũciĩ ĩkaroragwo temperature ũkamonitor gwĩ nyũmba harĩa gũtinda ũgĩthiĩ and that's the preparation ya ũrĩa mũbinga Kristo oka na akĩgekĩra mark so na ndoya kumenya atĩrĩrĩ ici nĩ signs cia matukũ ma kũrigĩrĩria tondũ ona ngigĩrĩ nĩ ndathe nĩ igoka so ti ũndũ wa gwĩka atĩ no ndũkariganĩrwo ngigĩ ciugĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũkaa kũnjigua na kũnjathĩkĩra nĩ gũgoka ngigĩ ũguo nĩguo maandĩko maugĩte so kuona nĩ igĩũka he handũ andũ matathĩkĩire Ngai. That's the thing. Then mĩrimũ ĩngĩ yũkĩte still maandĩko maugĩte mweka kũnjigua mũndũ mĩrimũ ĩngĩ nĩ ĩgoka so koguo mĩrimũ ĩngĩ still ona tũkiuga nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria no kũronania nĩ tũrabatara ithuĩ wenyewe ngoro citũ tũrekerie mwathani citungate na tũmũcokerere na kũmwĩtĩkia na kũmenya we nĩwe kanya gake gatikaneo mũndũ ũngĩ nĩkĩo kwĩna maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere we no maũndũ mangĩ hau nginya ndaigua guaya rĩu aroiga yandĩkĩtwo 666 yes computer ĩrĩa ĩreka atĩa ĩrĩa caria vaccine ya coronavirus maramĩnemire the 66 computer rĩu andĩkĩte hau thango nĩweka nĩwona link ĩyo aroria kĩũria atĩrĩ is it a coincidence na nĩ mũndũ ũramũire hitho mũno is it a coincidence tareke tũgerie kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mabũrũri maya super power yes mabũrũri maya super power rĩ nĩkũrĩ na video ĩranyagagio nyamũ-inĩ ya gatene hanini ya bũrũri ũmwe wa macio super power makĩhingũra igongona cia Illuminati yes so na gũkĩrũmĩrĩrwo mũno no ngĩrora mabũrũri macio mamwe mamo rĩ matihĩmbĩirie Ngai ũyũ tũhoyaga mahoyaga Ngai ingĩ nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ makĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa mahoya makoiga tondũ tarĩu ũngĩrora mũrimũ ũcio kũrĩa ũratũmũkĩra rĩ ndikwenda kũingĩra gũtonya mũno na tuongo wa mabũrũri macio Ngai ũyũ tũhoyaga oya mahoyaga indo tofauti so wĩta mũtungatĩri ũgwĩciria kĩũndũ kĩu no gĩkorwo gĩ coincidence kiu kia laptop na 666 bearing in mind ũhoro ũcio ũroima thĩinĩ wa mabũrũri matetĩkĩtie Ngai ũrĩa wa I don't know baita ngomaki China he handũ kahũthĩrwo matukũ ma kũrigĩrĩria na nĩ nyandĩke ibuku rĩa Revelation na hĩndĩ mũbũrũri tũrĩcũthĩria haha ũguo nĩ nyandĩke tondũ Bible nĩ ugĩte atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũmwe ũndũ gwĩtetwo rĩtwa direct ũrĩa ũgakorwo na thigari makĩria 200,000 na nĩ kũĩkaine thĩ bũrũri ũrĩa ũkinyĩtie thigari icio no China so meaning he handũ ũrafit ũrabubi mbere ĩyo nĩ kwarigagwo ainĩki na gũtirĩ ũgwetetwo no rĩu Revelation ĩkĩgweta ũguo thaa ici rĩ ithuĩ nĩ tũra-understand hena handũ harakinyanĩra so to me it is not a coincidence ta ũngĩcothire mwagani marĩa meku arabu rĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩrahutia thĩ ng'ima gũtirĩ bũrũri ũtenyenyete gũtirĩ mũndũ arathiĩ kũmũhoya ũkarigwo kana ũkũhoera Kenya ũkarigwo atĩrĩrĩ Kenya no ĩracirwo nĩ andũ menja wa bũrũri that's a point tũrakinyĩte handũ tũkarelax ta Kenya but rĩrĩa alarm ĩrarĩrire ya kuga nĩ twagĩa mũndũ wa mbere
mundu wothe arahana tatukanirwo mabũrũri maingĩ nĩ marakinyĩte na ndĩronire nginya mũnene wa WHO akiuga tũbũrũri tũtũ tũnini tũtikae gũkuo ũndũ ũyũ na ũhũthũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene gĩkĩ nĩ kĩng'ũki pandemic ũkona nĩ ũrambĩte kũhũthio no kũnĩmwo ta kĩng'ũki nĩ kũronanirie na no marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩrwo na wasiwasi tondũ mũnene ũcio no arathiĩ na mbere na kuga ũndũ ũyũ no age kũhũthahũtha okay, maybe I don't know but no wega gũkiuga andũ metĩkĩtie Ngai gĩthikĩrĩrie ciugo icio mũno but mũndũ ũcio akiuga ũguo arenda kuga atĩa Froth no gatũre andũ atĩrĩrĩ nĩ wega gũthikĩrĩria ciugo irirero ona tũkĩhoyaga tondũ ningĩ ndũngĩhoya ũhingĩte maitho bora ugire atĩrĩrĩ ndaikagia ngundi yake oro ũguo atoĩ kĩrĩa aragũtha kũu no nginya ũkĩmenya atĩrĩrĩ ndĩragũtha ki ukoni urathi urahinga that's a point no guhinga that's a point so arafu twĩtĩke kana tũrege mawaganu marĩa maingĩhĩte thĩ na maingĩhĩte nginya mabũrũri-inĩ tarutarora nĩ rĩngĩ twĩtona live toguo ta video takau karaturĩndaga ũguo atĩ kũndũ kũrahingũrwo kanitha wa Illuminati. I was even shocked mũndũ ũrĩa woire video ri jikana wona kawina wasiwasi ukariguo weli aranta confidence yo ona kwa uyu wona ka gũkĩhoya haha kando ri ona ndakĩgeragia nino nyuma mũndũ twacio thutha ateta kuma tata wone mecigarĩra na thukio uthi ukioyaga video ga selfie ati uragari kuo niae cannot even do that ona mũcingo kĩrathukio harĩa atĩ wikare ona tiga mũcinga tear gas ĩgĩikio thi harĩa sasa ndionire mũndũ wina hĩa hau ndĩrarigwo Ngai ũcio no gũtuonia yani okay ndeto yonekire kule Washington no rĩu rĩ warora maũndũ ta macio rĩ na mabũrũri maya super power rĩ gũkonekana kwĩna mĩrũgamo ĩmwe koragwo hihi igitanganya andũ Farothi tareke ndirugo nĩgetha makĩandũra matũthikĩrĩria no nĩgetha at least rĩ marũgama na kiugo kĩa Ngai na tũmenye tũbatiĩ kwĩhanda na ũthingu matukũ maya ona tũkĩhoyaga tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mahoya ma mũndũ mũthingu ti mahoya mothe mahoya ma mũndũ mũthingu so njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũndũ mwa devil worshiper mũnene mũno kabisa mũndũ warũgamirie Afrika ng'ima ndikwenda kugweta nĩkũ no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩ he ũndũ ũmwe atwĩrire na nginya tũkĩandĩka nginya ibuku-inĩ ngĩandĩka agĩtwĩra atĩrĩrĩ Antichrist nĩ aciarirwo na gĩtwĩra Antichrist ũcio nĩ rĩu nĩkĩo ndĩronaga video kau ndĩrarirĩti agatwĩra na he kũndũ ahithĩtwo na kũrĩa video ĩronekana rĩ nĩ kugaga ahithĩtwo ĩyo nĩ message ya mũndũ watwĩrire yes tutirĩ na confirmation rĩ no tũtingĩigino tũtingĩhũthia ũrĩa kwerwo tũtingĩhũthia so koguo gatuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũgĩte no ndũ ũcio atĩ nĩ mũciare no nĩ kũrĩ kahinda gake ga kuonekana rĩ gatakinyĩte meaning roho wa mũbinga Kristo no ũrathamaka all over koguo no wega ona tũkĩhoyaga rĩ tũmenye tũrĩ o matukũ ma kũrigĩrĩria na karumbeta na kahuho na tũthi ona tũkĩhoyaga so no wega ikara twĩharĩirie ũthagathagie ngoro yaku tũkĩhoyagĩra bũrũri mũthenya ũmũthĩ na tũkĩhoyagĩra mabũrũri marĩa mangĩ ona mũndũ wĩharĩrie twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria na no kahuho anytime aikohe maũndũ ramenya maya matingĩkenia Ngai ĩra mwathani tu ndeithia ndikuona maũndũ ma rĩngĩ aikono mena hena njĩra itarakenagia Ngai ĩra mwathani aca kĩrĩa ũmenete nĩ ngũmena njĩra iria ũmenete mwathani nĩ ngũmena meciria marĩa mũthamaki ũtaugĩte Paulo akendeka Filipi kiuga atĩrĩrĩ maũndũ ma Filipi nya maũndũ maya rĩ mwĩciragie igũrũ rĩamo so hena maũndũ twĩrĩtwo twĩciragie igũrũ rĩamo wĩcirie igũrũ rĩa maũndũ macio mothe tondũ da connect maũndũ macio nĩ nyendete connect mũno the student ya metagwo student ya prophecy kwenda kũrora maũndũ mararingana atĩa ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ kũrahinga ũngĩrora maũndũ maya mothe nĩ ũrathi and let me tell you ũndũ ũrĩa Farothi tũrorete nĩ what we call new world order okorwo ithuĩ tũkĩrũmĩra gacĩra kamwe tũrũmĩrĩirio ũguo tũrũmĩrĩirio tondũ nĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩguo kũrathĩtwo gũgakorwo na maũndũ maya nĩmo marakinyanĩra tondũ vaccine ona kũngĩtuĩka nĩ kuma rĩ nĩ kuga mabũrũri mothe nĩ gũkorwo me rungu wocio waruta vaccine no me kwĩna bara tondũ bara ĩrĩa ho nĩ rĩrĩ no kuma nayo nĩ aya kanĩa tondũ omenya arĩa mekuoneka mauma nayo nĩo mekuoneka tarĩo matorie thĩ ng'ima haya ũngĩrora ningĩ kwĩna ngucanio no ũrathondekire mũrimũ aya makoiga nĩ thigari cia gũkũ aya makoiga ũroimire gũkũ
So wakinya nĩ hau ũcoke new world order wa meciria ũguo na haha hena thĩna nĩguo koguo nĩ wega mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria nĩ wega tũkĩharĩria ona tũkĩhoya menya matukũ marĩa twĩ namo twĩ matukũ maya na nĩkĩo ona kwĩna ngucanio ũguo tondũ gũtirĩ mũndũ tenda kuona ithuĩ nĩ ithuĩ super power ithuĩ nĩ ithuĩ haha nĩkĩo kũratuka nĩ mararehire inyuĩ nĩ mwathondekire gĩthio mũkĩmĩcokia yani kwĩna ngucanio nĩkĩ nĩ ũrathi ũrahinga so nĩ wega tũkĩhoyaga ndĩmeko ndĩ mũgehi mana maũndũ na coro nĩ wega nĩ tuge na maũndũ na coro no ũndũ ũyũ ũrahutia gũtirĩ bũrũri nginya thaa ici ndĩrahoyaga Facebook na ibarothi rĩu ngĩrerigwo ndĩrahoera Kenya ta mũndũ ũrandĩka tũhoere twĩ UK ndĩrarina mũndũ ũngĩ wa UK aranjĩra atĩ thaa ici arang'ang'ana kũgũra irio tondũ kũndũ kũngĩ nĩ kũhinge. Look at California yes kũrĩa kũrahanĩkĩra ira ũngĩrona bũrũri ta wa US ũkĩrĩna states tofauti harakinyĩra handũ aigua state ciothe nĩ mũrimũ nĩ ũrakinyire mamwe mamo ta California ũkona nĩ gũikarĩirwo mũno so where are we heading to ũmũthĩ ũyũ kũngĩtuĩka Kenya nĩ yathio lockdown na nĩtũkũhoya Ngai ndĩgakinya hau andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩkora andũ aingĩ makĩrĩra Ngai ona ũgakĩriga gũgũcoka gũikare atĩa na he andũ moigaga kanitha nĩ ngoro yaku itũ no ũkorwo ũthiaga gũtwara arĩa angĩ kanitha no ngoro ĩkoragwo kũndũ kũraihu hau nĩma barothi rĩ akĩũrĩtwo kanitha rĩ nĩ gwa kĩũngano kĩa andũ arĩa metĩtwo ngwatanĩro andũ arĩa metĩtwo kabisa na nĩgetha wĩtwo ngoro yaku no nginya ĩke atĩ no nginya ĩkorwo nĩ theretio koguo nĩ kĩũngano kĩa andũ arĩa metĩtwo I know nĩ andũ mendaga rĩngĩ mũndũ akĩenda kũrĩra uge atĩrĩrĩ kanitha nĩ ngoro kabisa no ngĩthoma Biblia wega mũno kiugo church na kĩngiriko nĩ kĩminĩte nĩ ngwatanĩro andũ arĩa metĩtwo na nĩkĩo Paul andĩkire Ahibirania akĩmera atĩrĩrĩ mũtigatĩre kũgwatanagĩra nĩgetha mũgekĩranaga hinya ngwatanĩro ya ngoro iria ciyũkĩtie Ngai that's it ciatũngana hamwe rĩ rĩu yo nĩ kanitha no mũngĩgwatanĩra inyuothe no mũtiũĩ Ngai au nĩ gwĩtwo nĩ arĩa metĩtwo yes bata wa mahoya umuthi kwina mahoya na nĩnjũĩ no tũkuoya ihinda rĩa kũhoya umuthi nĩ tũgũikara tũkĩaffectaga program citũ normally tũnĩkwenda tũtĩke kahinda ga kũhoya tũtikwenda kũhoya mahoya maya tũhoya manini kwenda tũ expound nĩgetha tũgerie mũthenya umuthi gwĩkĩrĩra mahoya mũno nĩ tondũ ona bũrũri umuthi nĩ ta thigũkũ actually ya kũhoya tondũ tarĩu ona ũngĩrora nĩraiguire Gĩkomba gũtigũkorwo na andũ umuthi gũgĩ spray o dawa na mathoko maingĩ so mũthenya umuthi nĩ mũthenya special muno harĩ bũrũri witũ wa Kenya no rĩu Rev Cephas reke tũmenye atĩrĩrĩ umuthi ũyũ nĩ ndatũ itua rĩa kũhoya rĩrĩa thĩna waumĩra angĩ makiuga Ngai witũ etha tiramakania mwamũhoya rĩ no aigue no bata guo wa mahoya nĩ tondũ tũtirahoya haha no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya bata wa mahoya nĩkĩ barothi nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ wothe amba gũtũthikĩria mbe nyitũ wega mũno tuge atĩrĩrĩ mahoya nĩ ma bata mũno na thĩinĩ wa Biblia rĩ Ngai nĩ endete andũ makorwo makĩhoya na tugaga atĩrĩrĩ there are 650 recorded prayers in the Bible mahoya marĩa recorded andũ mahoire nĩ 650 na thĩinĩ wa Biblia rĩ kwĩna anja cia mahoya 450 in the Bible recorded icio nĩ anja rĩu ti mahoya tu icio nĩ anja Ngai aheana anja kuonania atĩrĩrĩ kwĩna andũ marahoya na Ngai nĩ aracokia ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya ũguo mũndũ wothe kwanja mũthingu na barothi tũroka hau mũno na Ngai akuga atĩ thĩinĩ wa Ezekiel 22 mũhari wa 30 na nĩ ũga barothi tũmathomere thĩinĩ wa Ezekiel 22 ndikana gũtũthomera ũmũthĩ at least mũhari wa 30 na maandĩko matarĩria wega mũno makuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndethire mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ nĩgetha ndikanine Jerusalemu so koguo nĩ tũĩ bũrũri wa Juda rĩ matahĩtwo magatwarwo kũrĩa Babyloni no Israeli rĩ matahĩtwo magatwarwo kũrĩa Assyria no Ngai akĩaria kwĩ mũnabii wake rĩ arauga atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ mau matikahanĩke rĩ kĩũndũ kĩ nĩgetha tigoke nĩ ndethete mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ kuonania atĩrĩ Ngai akoragwo agĩetha andũ mangĩhoera bũrũri andũ mangĩhoera matũũra andũ mangĩrũgama na atongoria Ngai nĩ akoragwo agĩetha na nĩ kĩrũga atĩ nĩ ndethire mũndũ ũngĩrũgama ithenya-inĩ na nĩkĩo ndĩracokeria president ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ marũgame ithenya-inĩ reke tuone verse ũrĩa maandĩko maugĩte Ezekiel 22 mũhari wa 30 Ezekiel 22 mũhari wa 30 oh yes Ezekiel
22 mweri wa 30 bata wa gukorwo tukirugama ithenya na mahoya Nwega mathie na mbere na guturumirira kuria live. Yes, yeah. By the way. Tondu ni kuria ndume by the way ni wega njokira hau kwi cia nja kundu maraturi ni mararemwo ni guturumirira. Yeah. Ni mararemwo ni guturumirira. Tondu kuria we ni wita kuria maburi ma Arabu. Yeah. Oro wa kanitha ndwikirirwo muno. Aria nao mahotaga kurumirira Kenya nigetha mathie na mbere na kwirorera hunjere marake hunjio na guku kigoco na kuria kungi. Yes. Right now ni marekora hatikaini ya kwaga kurumirira. Yeah. Kuria nginya kanitha no thina ona wa online by the way kuria nego ikarire undu kugi kwi lockdown Ezekiel 22 yeah 22 verse 13 atiriri tondu wa maundu macio verse 30 okay. Niĩ nani ngicaria thiini wao uri kana hihi ndona mundu ungicokereria ruirigo na arugame haria he mwanya mbere yakwa agitire bururi ucio nigetha ndikaunine. Yes. No ndigana kuona ona umwe. So ne Ngai uraria arauga ndetaga andu 10 ririkana hindi ya Ibrahimu ri hindi ria ituro ria Sodom na Gomora ri Ibrahimu akinyiria andu 10 na Ngai akiuga atiriri ingiona andu 10 baruthi Sodom ndingimenina na Gomora meaning kiria giatumire Sodom na Gomora kunino ti ta andu aria mehitie asa ti ta andu aria maganite asa tau ni kwagire andu 10 kone kiri andu 10 matingianinirwo andu mangiahotire kurugama ithenya-ini rura hari Ngai ndarori 10 aogia umwe tu no gukiaga mundu umwe ungirugama bururi ndukaninwo meaning Ngai ni ethaga na hindi tutangathite muthenya wa muthi ati ni muthenya wa mahoya ni kuga ni tuonekanite na nona Ngai na hane ho baruthi haranjikira hinya Kenya tutingithira niki tukire makeri 10 tumakeri 10 by the way ona tumakeri ya omwe na twahoya no rwa issue ni riri tukuhoya tu tumane kumugita mahoya ma mundu muthingu then fruit ni gatumenya atiriri he maundu mabrokaga mahoya no hoye ni maita magana twana hoya ona wala tuthikiria hoeta maita maigana no kuna maundu mangihoete nginya ta Ngai tata na igua ni ndarona fruit andu maranjure ati hoete na Ngai ndanjiguaga ti ati Ngai ndaiguaga asa in fact Ngai ni ahingagia in fact no kuma hoyaga Ngai akahingia hau ona kwi hoya ngihoya Ngai ahingie rucio ona kwi ringi ngihoya ahingie muri ucio ungi ona kwi ringi ngihoya one ni ikaria nginya miaka 2 no tuku ati Ngai ndaiguite in fact Ngai ni aiguaga na Ngai ni ahingagia no gakumenya ati he maundu baria cia mahoya na nwega umuthu tukihoya ri baruthi ri reke tumere niki kigiragiria mahoya maiguo ni tondu tungia komera uguo andu ro mahoye na mahoya mae kuiguo ni tondu baria ciria ri tutinebutia koguo niki kigiragiria mahoya maiguo kindu kia mbere ni wihia na wihia baruthi na mariko mugita Daudi akiaria kiuga atiriri thiini wa prayer Psalms 66 verse number 18 ingiethugundite mehia na ngoro yakwa ri ndungianjiguire kone ndathugundite wihia na ngoro yakwa ndungianjiguire meaning aikorwo ndirio na wihia thiini wakwa ri no ndi block mahoya koguo wega atiri ukihoya ri aba tuwira mwathani ngoro eno ya wihia njefteria meciria ma mwathani njefteria tondu aikohe kindu kiburokaga mahoya na wihia na ndukariganirwo uri Jesu rire utwake hoyai mutikagwe mageri-ini tondu hindi twahoya ni matuteithagiria no tokuhoya ro uguo no nginya tumenya atiriri hihi ndina wihia unjohete ona he mundu njirire atiriri ihoya ritu ria mwathani ni tuhoya tutigatorwo mageri-ini no riu ri mundu wagwa mageri-ini oragia thiriri ni kuhoya ithana hoyai na ndo igire ndikagwo mageri-ini ndagwa niki agakinjira imwe koragwo ignorance. Yes. Ignorance ni yatumaga andu aingi tugwe mageri-ini baruthi njuragia kire kihuthu muno na ningwira mundu wothe athikiria haho Adamu ri mena Hawa ri merito matikari itunda Ngai ndona makitamburukia guoko magitua by the way na ni kona ni Ngai ikona ni ruga ati ndari Ngai hindi yo ingiacamuria guoko ku ndikuringe rimwe ni kinenda ukaniri o toria kana gathia gwika undu gaka ni no muciari no Ngai ndekiri uguo to Ngai ni akuhete free will wicagurire uria wecagurire taru mothe ri unge purpose kwa gwitikia tutinge gwika undu no unge purpose gwitikia ni uguo muturo kono acenji
uguo gudaririkana riri nituko tuhetwo freedom of speech. That's it. Andu othe ni maragia kwa mundu gutuhuka. Oh my. Ngendi gukurugamia ndu gatuhuka. Yeah, sa. No atuhuka hena consequences. That's the thing. We hiari hena consequences. Ndungikoro gita thakame. Ndungikoro ureka maundu moru. Arafu uthi haria we moko mako ni iguru. Ngiugite enda moko matheru. Moko maria mekombarerio ri makoro ni moko matheru. So undu wa mbere tufati kurwa tukihoya ni wihia. Thaigiri handi twega tutikurikiria haha ni tugucokereria nigetha turikie tuingire ihoya-ini mutheri special edition tondu bururi wa Kenya muthenya umuthi ithuothe turagwa ndu-ini tuitike kuhoya turirire bururi uyu witu Ngai witu auhonie na honio na thi yothe ndina umati Rev Cephas. Yes. Kenya no itumethi igwirwo tha. I tell you. I tell you, as goes Kenya, so goes Africa. Mark my words. As goes Kenya, so goes Africa. And so goes the world. Kenya is the center. Yes. Na futhi ni wega mundu wothe akenyita muthenya wa muhoya ndugu atiriri he mandiko mangenagia muno thiini wa ndari 16 muharu wa 47 na muharu wa 48 nigo thomera mundu nigetha tuthikiririe mandiko mugite ni undu ucio ri Haruni agika o ta uria Musa amurire agitengera agitonya thiini wa kiungano kiu muthiro no warikitie kwambiriria thiini wa andu no Haruni akiruta ufumba akimahoreria akirugama gatagati ka andu aria mari muoyo na aria makuite naguo muthiro ucio ugithira. Sikogo Haruni ri athiria kiroma gatagati-ini tondu kwari na muthiro o to kwena coronavirus na ni ta muthenya umuthi kwena mahoya. Musa uri wari mutongoria kira Haruni atiriri Haruni ri muthinjiri Ngai akira Haruni muthinjiri ati tondu kwena muthiro andu ni meguthira biu na andu ni megukua na ni makwite andu ingi muno akirwo oe ufumba na ufumba thiini wa Biblia ri ukoragwo urugamirie mahoya thiini wa Psalms 141 verse number 2 ukoragwo urugamirie mahoya akirwo oya ufumba waku rugama gatagati ka andu aria me muoyo na aria makwite wina ufumba na nikio muthenya umuthi ndiragoca Ngai tondu atungatiri mena ufumba wao mararugama gatagati ka maundu maria mahanikite aria manyititwo na aria matanyititwo nigetha tuge gutiria andu Kenya megukua nigetha tuge gutiria andu Kenya meguthi na mbere ku affect ni maundu maya nigetha tuhoe koguo hindi arugamire gatagati muthiro no wathirire na andu matiakuire ringi na nikio bũrũri wega kumenya atiriri ni kuri hinya wa mahoya no tuga atiriri rora wihia undu wa keri ri mandiko mugite no nginya ukorwe mundu wa kuhanira ugithi kuhoya na hau ni kimu no nginya ohanire tondu Mariko 11 muharu wa 25 Mariko mugite mukirugama kuhoya ri ndugakorwo we no thu na mundu uri ungi Mariko mugite so no wega kumenya atiriri ukihoya ndugakorwo kuita mundu rekera mundu ucio ungi tondu kwaga kurekera mundu ni kuhinda mahoya undu wa gatatu borothi ni kuhoya na nganja ati Ngai ni akuigwa ruha corona no ithire no ihone gutire murimu Ngai atahonagia murimu giyoveri niki kuhona niki guthira gutire murimu Ngai atahonagia so na nikio James akende kugire tiriri hingo ciothe thiini wa James 1:3 nginya 7 mohoya na nganja nikio mutaiguago so tutirahoya na nganja turetikia Ngai ni akuhonia bururi witu na to bururi witu nginya mabururi maria mangi tondu twena andu nginya itu mena mabururi mananja na no mara affect so ne kone so tutigekire nganja undu ucio ungi borothi no wa bata muno mundu anyitaniriri na haha ni wega mundu athikiririe motifu ya kuhoya ndukahoya na motifu njuru ngiko mwerekera waku uri urahoya naguo ni mwerekera moru mandiko mugite mukihoya na motifu njuru nikio mutaiguago James 4 muhari withe koguo no nginya okoro motifu yaku ri tigethe tu wonekane ndikahoya tofauti tukahoya hati tonekane ni tuli kuhoya muno asa no nigetha Ngai onekane kana kwiyethera ya ritwa ya ati ni nije kuhoya muno Ngai akaigua ni nyendete prophets muno wakaga ni kugweta hau yes tondu ni kuri andu makoragwo na undu ucio ukora kuri andu nginya mekwiyuria kari ngani ungitwa ka State House reke tukihoya ri tutige kuga ati ngani aria ngiri gwitwo niki ngani angiretirwo ti uhoro wa no uretwo yes ni mahoya iru motifio ni njuru muno na kiborothi ni nyendete muno urathi ukirutwo no he handu Ngai no ganja na urathi ucio ri ndukende we wonekane ruto urathi wothe Ngai onekane no ndukende gwikira andu guoya na urathi gwikira guoya na urathi na kwahura andu muno so no wega kumenya urathi uria tufati gwika maundu macio mothe koguo ndukende kuhoya na motifu njuru alafu undu ucio ungi borothi wa bata muno ri na mundu wothe abati guthikiria mandiko mugite atiriri ciothe urahoya korwo muiguanite na mutumia waku tondu kwa kuiguana na mutumia waku ukihoya undu ucio no hinde mahoya
thiini wa marwa ma mbere ma bita ithatu mwari wemwe na mwari wa mugwanja itacokera hau undu mungigiriria mahoya maiguo ni gukorwo muhingicanite na mutumia waku na ndauga ni marwa ma mbere ma bita ithatu ugithoma mo hau nginya mugwanja ni ukona mandiko mugite undu hindaga ni uko mutirigwithani na mutumia so no go kihoya abai mwigwithani na mutumia ti uthiage na mathiri mwaka umwe kia kurumana ucoke uthii ma ona gugicono kana no amuhura nginya ngundi ucoke uthii unairu ati hehenjeke nyarite winyihitie tigainia kunjigua tu unyihati kwa na iguru tuonaga ni unyihiti ukirite kaundu kehohorerete ndio wakorwo watuhuka ciugo warumana Joshua thire kuhoya turia marugai akimwira atiriri ukira ndiki urahoya nikiwa mwirire thini wa Joshua mugwanja atureti mundu ukohoga mugura ukira niki ureka ngai akimwira ukire akimwira no mujihitie muate indo iria cithahu so koguo tigo tindo kihoya abai mufti indo cithahu so kihoye niguerirwo so koguo athire kuhoya turetie maru mwathani ru niki twahurwo mathite bara kuhura na gatura kanini getagwo ai makihurwo bara agiciria ni kuhoya mwathani getha igwe agithi kuhoya mwathani akirokira kira niki ndo kina thahu saria kiu kina thahu magietha nginya no na kindu githathahu magikorwo kumbe akani wa karimi ni oire ndo kira mumweftie rukuma hau mahoya makigua hau no twathoma undu so na frothe joke jugia maundu magitukerekeria netiriri undu ngiugiragiriria mahoya maiguo neko ndurateithia mundu muthini aikondo teithagia mundu muthini undu ucio no ugiriririe ndugu mandiko mugite thiini wa thimo 21 muharu 13 aiko mundu muthini akuririra na ndona muteithia mandiko mugite undu ucio no ugiriririe mahoya maku maiguo ohoe no hena mundu na wina ciringi 5 na no muhe ciringi 5 na ne arakuriria ndona muhe undu ucio mandiko mugite no ugiriririe mahoya maiguo na ndu ungi wa mwisho faruthi haha ri ugiragiriria ri ni kondu wa kigo kia Ngai aiko kigo kiaragio na ndugiathikagira undu ucio no ugiririe mahoya thiini wa thimo 28 muharu wa 9 mungika kuigua uria ndiramwira watho wakwa na ni mahoya manyu ndikamaigua so no nginya wigu uria kigo kia Ngai nikio Johana ikithano mandiko mugiteteri ikara ithiini wakwa na kigo giako wikare thiini wanyu no ndu wothe muri hoyaga ri ni ndehingagia kigo kia Ngai ri gi thiini witu gikara thiini witu ri na tukara thiini wa Ngai undu wothe turi hoyaga gutiri undu Ngai atarekaga macio ni maundu na frothe ndikina kuga atiriri undu ngi wa muico ugiragiriria mahoya maiguo ni kuyambararia thiini wa Ayubu 35 muharu 12 Ayubu 35 muharu 12 tuate mungikajita mucoke muyambararie ndikamuigua aikono murajita na nirenda tu kuonekana ngiugite ndaiguaga akinyagiria wega wake andore menyihagia reki twinyihie bururi tukihoya reki twinyihanire mundu na uria ungi kitwinyihanirie thiini wa mucii ngai atuigue maundu mothe mwathani ni turagutia na ni turagucokeria ngatho nginya hau tukinyite mwathani twita bururi ni tukuonete Nuga tandu wa gutuhe mutongoria wa bururi mwathani nuga tandu wa gutuhe mwathani atongoria othe makoto magiteithania nake nuga tandu wa magavana mothe mwathani nuga tandu wa maseneta mothe baba nuga mwathani tandu wa MP mothe ni turagucokeria ngatho awa ni tha ciaku tu na wega waku tuiganite twana kwihia awa twanaria miario itaragukenia twonathie nginya na njira mwathani itaragukenia ringi ono karakara no mwathani tu ni utukinyiririe tha ciaku nikio rucini ro mothe tunyihite mbere-ini ciaku baba tugikuhoya utwiftirie ngoro iritari njega mbere-ini ciaku ngoro cia guthugunda maundu moru ngoro cia guthugunda maundu matagiriire ngoro cia wihia mwathani ngoro cia kumenana ngoro cia kwaga kurekanira ngoro muthamaki cia nganja twiftirie ngoro icio tucenjerie meciria maitu mwathani ugete meciria maitu merohagio muthenya kuhutukira kiugo giaku awa ni turaita maithori na tukanyiha tukimenya ni uraigua twanagwita maita maingi no gatuthikiriria twanagwita maita maingi no geka maundu manene awa ni ndiragwita muthenya umuthi bururi witu ona thi ngima kwina maundu makoretwo mekuo ni kwina
mũrimũ ũrehete kĩmako, ũkarehe maũndũ kũrũgama, ũkarehe biacara kũrũgama, ũkarehe ngari kũrũgama, ũkarehe makanitha kũrũgama Mwathani, mũrimũ ũyũ wa coronavirus awa. No nĩtũĩ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Baba. Na ugĩte andũ aku mangĩkanyiha Mwathani, ona mahere mehia mao Baba, na macoke makũhoe, nĩ ũkahonia bũrũri wao. Hena ũndũ ũmwe tũretĩkie Jehova, atĩ mũrimũ ũyũ ndũkũragana rĩngĩ. Mwathani tũreka tũrĩ Harũni ekire akĩrũgama ithenya-inĩ hĩndĩ ya kwarĩ na mũthiro gatagatĩ ka andũ arĩa makuĩte na arĩa marĩ muoyo. Awa tũrarũgama gatagatĩ tũkauga Kenya ciana itigũkua. Ona mabũrũri marĩa mũthamaki wa thao maratũthikĩrĩria na magakinyĩrwo nĩ ũndũ ũyũ, tũrũgamie kuo Mwathani, tũrũgamie kuo Mwathani. Ũtwĩrĩte rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya wa gũtũũra Jehova. Reke tha ciaku ciũrĩrĩre mabũrũri, reke tha ciaku ciũrĩrĩre kaunti citũ ciothe cia Kenya, reke tha ciaku ciũrĩrĩre atongoria Mwathani. Mwathani reke kuma ũmũthĩ tĩri ũndũ kanyue thakame, reke ndũgathike andũ na ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ. Nĩ ta andũ a wega waku na nĩ ta andũ a tha ciaku awa. O Mwathani tũraria hinya wa thakame. Mwathani ugĩte kũrĩa kũrĩ na thakame gĩkuũ gĩtingĩraga thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa marĩ amũre cia Isiraeli awa. Tũrenda kũria hinya wa thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, hinya wa thakame thĩinĩ wa makambuni, hinya wa thakame thĩinĩ wa mĩciĩ, hinya wa thakame thĩinĩ wa barabara, hinya wa thakame thĩinĩ wa supermarket ciothe, hinya wa thakame thĩinĩ wa mũthamaki, kũndũ guothe andũ maratũngana na kũndũ guothe maracemania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Awa nĩtwetigithũkania na maũndũ mothe magĩko mategũkenia maũndũ maku Jehova, maũndũ mothe magĩko mategũkenia maitho maku. Nĩtwetigithũkanie namo ta bũrũri, nĩtwetigithũkanie namo ta bũrũri Mwathani, na tũhoya kuma mũtongoria witũ thiĩ na mbere mũthamaki kũmũhe hinya. Ndangĩhota ũtamũteithĩtie, ndangĩhota ũtamũhete hinya Mwathani. Thiĩ na mbere kũmwĩkĩra ũgĩ makĩria Mwathani. Ona mũthenya ũmũthĩ andũ magĩthiĩ na mbere kũhoya, ona arĩa marathiĩ na mbere kũhoithania hamwe na ithuĩ, twatangatha Mwathani nĩ ũreka maũndũ manene. Jehova teithia magavana mothe guothe marĩ, reke wĩtigĩrwo thĩinĩ wa matũũra mothe, reke wĩtigĩrwo thĩinĩ wa kaunti ciothe Mwathani. Reke tũmenye we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Jehova. Nĩtũramenya kuma mũthenya wa ũmũthĩ ona ngigĩ ciothe ikoretwo ikĩgia bũrũri, twatangatha gũthira gwacio, twatangatha gũthira gwacio, twatangatha gũthira gwacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mũthamaki onao marwarĩte, rĩngĩ nĩ marona ta makinyĩte mũthia wao, rĩngĩ nĩ marona gũthira kwa Mwathani, no tondũ nĩtũĩ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia. Onao twatangatha marohona, onao twatangatha marohona, onao twatangatha marohona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũtirĩ na nganja nawe Mwathani, nĩtũĩ nĩ wĩkaga na nĩ ũreka. Kwĩna angĩ ona marathikĩria thaa ici mararigwo mekũrĩa kĩ, tondũ rĩngĩ matirahingũra mawĩra na matirĩ Mwathani nginya na mbeca. Ugĩte betha na thahabu nĩ ciaku Mwathani, reke mũthamaki ũmahe, mahe Mwathani, mahe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maũndũ maingĩ nĩ marũgamĩte Jehova, maũndũ maingĩ nĩ mahanĩte matirathiĩ na mbere nĩ ũrĩa kũhana. Tũcenjerie rĩera, tũcenjerie rĩera Mwathani, tũcenjerie rĩera Mwathani, tũcenjerie rĩera. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ tha Mwathani, tha ciaku reka itũigane, tha ciaku reka itũigane bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Reke ciama cionekane, reke Mwathani ũhotani wonekane, reke riboti iria tũkwamũkĩra Mwathani tũigue nĩ riboti njega atĩ mũrimũ ndũratamba rĩngĩ, na rĩ mũthamaki marwarĩte atĩ nĩ mahona. Jehova, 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 nĩtũrakũrĩrĩra, nĩtũrakũrĩrĩra, nĩtũrakũrĩrĩra Mwathani. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ Mwathani, kũrĩ we, kũrĩ we no kuo kũrĩ na ũteithio. We nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani, we nĩwe mũthiringo ũrĩa mũrũmu, na ugĩte andũ ũrĩa athingu Mwathani morĩra rĩ nĩ marĩhonokaga. Ugĩte nĩ ũretha mũndũ ũmwe ũngĩrũgama mwanya-inĩ, nĩtũrarũgama mwanya-inĩ Mwathani, nĩtharwo bũrũri ũyũ, nĩtũrarũgama nĩ ta andũ a mĩciĩ Mwathani, nĩtũrarũgama nĩ ta andũ a ciana
Cutheria macukuru mothe ni mahingitwo. Cutheria Mwathani nginya ciana cie mucii. Ni turagwitikiria wingirire gatagati. Ni turagwitikiria Mwathani ni uronekana. Na nikio ni turahoya. Ni turamenya we hamwe na ithu. Ni turamenya ni waigua ni wahingia. Arige muthamaki marorete merimu itaramenya kuria hana. Angi muthamaki ni cancer. Angi matirahota guthii. Angi makuite nginya mwena umwe. Angi muthamaki nginya ni asthma. Twaria kuhona kwao. Twaria kuhona kwao. Twaria kuhona kwao Mwathani. Twaria kuhona kwao. Twaria kuhona kwao. Thiini wa ritwa Jesu twagutia. Turamenya ni waigua Mwathani. Turamenya ni wahingia. Na ni wakinyaniria. Thiini wa ritwa Jesu Kristo. Tuhana tutikia. Amen. Amen. Amen.